Na rũhonge rwa bengi ya Equity rũrĩa rũrĩ Ruaka kĩamba Kiambu County nĩ rũthamĩirio hakuhĩ na mũingĩ na nĩguo gũkuhĩrĩria ahũri a biacara na ningĩ motungata gũkorwo makĩrehwo hakuhĩ na mũingĩ ũrĩa hau kabere marathiũrũrũkaga na kwamũkĩra ũtungata wa bengi handũ hararĩ haraihu mũno na hakunderu. Nĩ thutha wa taũni ya Ruaka gũkũra na gĩkĩro kĩnene kĩa igũrũ, nayo thirikari ĩgakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩera rĩa kũhũrĩra biacara gũkũ kũgacĩra na njĩra nene. Gũkĩrĩ ũguo aikari rĩu nĩ marenda tabarĩra ingĩ gũkorwo cigĩkinyanĩrio na kũrĩkĩrĩra nĩguo kũhingũra na gũthakaria ũthiũ wa taũni ĩno ũrĩa nĩguo mũrango wa kũingĩra kaunti-inĩ ya Kiambu ũkiuma Nairobi. Mahotete gũkorwo mokĩte Ruaka town nĩ nginya ũingĩ wa andũ arĩa ũrĩ kuo na ũkũrũ ũrĩa ũkũretwo kuo thĩinĩ wa mĩtaratara ngũrani ya ũkũria wa bũrũri. Ngũrani nene mũno na customers nĩ tuonete customers ingĩ mũno na nĩ marakenerera haha tũrĩ tondũ nĩ harariĩ na hena security. Nĩ tũhotaga gũtũmĩkĩra customers ta 1,000 no othe arĩa marĩ gũkũ nĩ hakuhĩ 50,000. We will expand more, we'll get closer to our customers. Like now you have seen we have moved from where we were to get to the center of where the clientele is, to get to the center of our members so that we can support them more. Tondu wa mbere handu hothe ona hakebe kuhingurwo bengi umenyage mundu wothe uigithagia horo wigie mbeca akoragwo ena expectation na hope nene muno igie uigithia uguo mundu akoragwo akimenya wega haha ni handu he gukura Ruaka ni gwari ukwa na njira nene uthio wa Ruaka kuringana uria kurakura ni ubati guthie ugicenjagia o muthenya tondu tauna haria bengi ino igitwo haria turekeirwo bengi ino mangĩũka tu matũiguĩre tha matũthondekere gabarabara gaka makaumire haria main highway no tuigue wega na no tucokie ngatho muno. And all the customers and members who have come to witness this.